Thank you, thank you mwiroreri wa Muthingi TV, kihumo gĩa gũtherema gagĩkũgeithia na ngeithi cia mwanya, gakwĩra Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani arogocwo harĩa hothe ũrĩ. Nĩ ngwĩhoka nĩ ũrĩ thayũ. Niĩ nĩ ndĩ thayũ mũno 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 mahinda-inĩ maya kana ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana, ngũcokerie ngatho. Nĩ ngwĩhoka nĩ watinda wega ta ũrĩa nani ndagĩtinda wega, na ngwĩraga mathaa-inĩ maya ũkũnyona ũkamenya ndoka nĩgetha tũingĩre tabarĩra-inĩ ya gũthondeka mĩciĩ, na nĩ ndoka nĩgetha tũthondeke mĩciĩ kũrĩa hihi tũgũkĩona tũmarima kana tũmathenya tũgatigĩrĩra nĩ twaihũria. Na ndagĩũka tabarĩra-inĩ ĩno ngwĩraga gũgũcingimana ũrĩ mũthenya wa Jumapili. Ngwĩhoka kwanyu nĩ mwagĩtinda wega gĩthomo-inĩ kĩgocaga watheru na hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ, na tũgagĩtĩkĩra atĩ ndathimi cia Ithe witũ cirĩ hamwe na ithuĩ, na ngĩkũmenyithia ngwĩre atĩ nĩwe wathaga riũa, nĩwe wathaga mbura na nĩwe wathaga mweri. Korwo hihi gwĩ thirikari ĩrĩ ũhoti wa kũgirĩrĩria mbura, nĩ kũrĩ thirikari ĩngĩgirĩrĩirie, no thirikari ya matu-inĩ ekaga ũrĩa angĩenda na etagwo Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhoera bũrũri witũ tũkĩrĩ o hau ona tũgĩthondekaga mĩciĩ, nĩ tondũ mwĩroreri wakwa wĩ wa bata mũno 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 sana. Asante sana. Ĩno tabarĩra ya kwĩregeria, tabarĩra ĩno ĩgũkagĩra o mũthenya wa Jumapili kwĩhanda thaa 4 cia ũtukũ. Tikĩrĩ ũndũ ũngĩ, tũkoragwo twĩ haha tũkĩaria ciĩgiĩ family, ciĩgiĩ mĩciĩ, na tũciaragia na wandandũku nĩgetha tũteithie hihi mũndũ ũcio ũkĩrĩ hatĩka-inĩ ya kũremerwo nĩ maũndũ, tondũ he mũndũ wakĩaririe ateithĩtio nĩ roho wakwa akiuga mĩciĩ nĩ ndogo, na ithuĩ tũkaha nĩgetha tũgerie kweheria ndogo ĩyo. Nĩkĩo twaragia cia kwĩregeria, na ngwĩraga kwĩregeria nĩ adjustment, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mũndũ ũcio mwĩ nake mũtinatigana na no mũhote no hote kwĩregeria mũikaranie nake, na kũngĩkinya nĩ gwagĩthũka biũ, ĩ twahenda gũgĩthũkaga, ũgakĩona mũndũ anoraga bango hwainĩ na mũtirĩ ng'ombe, mũtirĩ mbũri, mũtirĩ ngũkũ, na akoiga ũyũ banga kwĩ mũthenya ũmwe ũgaita thakame, na rĩu atĩ nawe ũgĩikare o hau wetereire ũgaita thakame. Rĩu tũgakiuga nĩ adjustment, kwĩregeria ona kĩmeciria na muonere wa maũndũ. Na tabarĩra-inĩ ĩno niĩ kĩũria gĩakwa gĩkorwo kĩrĩ o kĩmwe, na nĩkĩo ndoka kũria ona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na njũragia kĩũria kĩmwe tu ngĩũria ageni arĩa twĩ nao, ngamoria marĩtwa mao, na twamenyana na ageni arĩa tũkĩrĩ nao kumanagia na hau ciũria iria ingĩ ciothe ngũria ciumanĩte na kũrĩ we mwĩroreri wa Mũthingi harĩa ha YouTube at Mũthingi TV. Ĩtĩkĩra kũhingũrĩra hau YouTube, na akorwo wĩ TV-inĩ yaku still no ũnyandĩkĩre ona SMS, no ũnyandĩkĩre WhatsApp ũhũthĩrĩte namba ĩno, nĩyo 0794442544, ũnjũrie kĩũria gĩothe kĩrĩa gĩkũgiaga kĩgiĩ kĩhiko. Na ũmũthĩ ndeto ĩrĩa twĩnayo haha we nĩ ndeto yandĩkĩtwo nĩ andũ youngsters, na nĩ tũgũtaũra Gĩkũyũ. Gĩthũngũ kĩu gĩothe mandĩkĩte kĩritũ ũguo, tondũ ndirĩ ndĩ waika, tũgũtigĩra nĩ twagĩtaũra na tũtigĩrĩra nĩ twagĩa na njĩra ya ũrĩa tũgũthaitĩra kĩhiko kĩu. Njĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene mũno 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 nyite ageni akwa ũgeni nĩgetha tũmenyane nao, na kumanagia na hau niĩ wĩra ũcio ũngĩ wothe ngũruta ngũrutĩra haha thimũ-inĩ, tondũ nĩ ciũria ciaku ngũkorwo ngĩkũrĩria kũrĩ o. Koguo gĩothe wĩiguaga ũngĩenda kũmenya kĩgiĩ kĩhiko, tafadhali no wĩke ũguo, na tondũ ndikwenda kuna mawatho ma mũikarĩre ũrĩa ũbatiĩ gũikarwo, tondũ rĩmwe nĩ nyunaga na mũkahũra mbara nene mũno hĩndĩ ĩrĩa kwĩna hĩndĩ ĩmwe ndanakiuga atĩ ladies first, na ngauga ngwambia na boy child. Ũmũthĩ ngwambia na ladies first tondũ ndikwenda mbara, na ndakĩambia na ladies first nĩgetha ndungata ya Ngai atũgeithie, na kumanagia na hau tũgĩcoke tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra. Karibu sana. Asante. A long time, mchungaji. Long time. Nĩguo. No nĩ ndĩrakena nĩ gũkuona rĩngĩ. Ĩ nĩguo. Nako tũkĩaranagĩrio kũrĩa rĩera-inĩ. Ĩ nĩguo. Ndĩ mũkenu. Amen. Yeah. Ĩ karibu sana, geithia mwĩroreri. Ĩ ndakũgeithia Ĩ, nĩguo. mwĩroreri witũ wa Mũthingi Nĩguo. TV. Yes. Na kũrĩa guothe mũratwĩrorera mĩtambo-inĩ ĩyo ya YouTube Ĩ, na nĩguo. Facebook. Yes. Niĩ marĩtwa makwa nĩ mũtungatĩri Rose o wa Mũyũ. Ĩ nĩguo. Ndĩ mũtumia na ndĩ mũhiku. Ĩ nĩguo. Na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai twĩna ciana 4 na mũthuri ũcio ũgwĩtwo Mbũgua. Also ndĩ mũtaarani na niĩ ndirana maũndũ ma mĩciĩ, na to ũguo wiki, nĩ mwandĩki wa mabuku. Ĩ nĩguo. Nyandĩkĩte ibuku rĩkonainie na ũhoro wa ihiko. Ĩ nĩguo. Guo nĩguo hana, na ndungataga kũrĩa prayer center ya Strong Tower. Ĩ nĩguo. Yeah. Strong Tower ĩ kũ, mũtungatĩri? Strong Tower Prayer Center Yes. ĩ haha, no ũingĩrĩre Kamakis tondũ ĩ Mũrera. Ĩ Murera. Ĩ Murera. Juja Murera. Ya Murera ya. Yes, wĩtagwo eh. Murera Saiso. Murera Saiso. Gũkũ igĩrĩra gakario hau bypass kana Kibo. Kana Kibo. Tũrĩ handũ located hau gatagatĩ na twĩna facilities njega cia andũ othe ahoi. Ndũkwenda gũka kũhoera ona kĩhiko nĩgetha gĩkĩrũgame, ndũkĩrĩ karibu. Ĩ nĩguo. Na maũndũ macio mangĩ nĩ mathondeke na nĩ mamenyerere. Ĩ nĩguo. Ngwĩciria tũgĩthiĩ kũrĩkĩria tabarĩra harĩa nĩ ndĩgũtigĩria ndagĩka cigana ũna ũheane namba cia thimũ. Nĩguo, nĩguo. Rĩu reke ngwĩre, mahinda marĩa tũrĩ, andũ othe kwagĩa ũgwati ta rĩu thaa ici, andũ othe nĩ ahoi. No nginya ta rĩu. Ta rĩu. Ta rĩu andũ othe nĩ ahoi. Twĩna mũtungatĩri Rose Mbũgua, nĩwe ũcio waigua, nĩ mwandĩki wa mabuku, nĩ mũtaarani na gĩtongoragia kana arũgamĩrĩire prayer center ĩ kũrĩa Murera Saiso. Mchungaji, karibu sana. Asante sana. Geithia mwĩrori wa mũthingi. Ona nĩ ngũgeithia mũrori wa mũthingi hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya kwĩregeria. Nĩguo. Na ndĩretĩkia mĩciĩ itũ nĩ ĩkũregera na yagĩrĩre. Nĩguo. Tagwo Pastor Patrick Gathu kuma kũrĩa Gĩkũyũ Gĩkambura, Nĩguo. na ngĩtungataga na kanitha wĩtagwo Refuge of Glory, na nĩ ngenete nĩ gũkorwo hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩguo. Ĩni. Thank you so much. Karibuni sana. Ukitungata kũrĩa Gĩkambura na mũtungatĩri gĩtungata kũrĩa Murera Saiso. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kũmwĩta na mũgetĩkĩra gũka nĩgetha tũthaitĩre kĩhiko, tondũ no tũrabatara kĩhiko ona mahinda na mahinda-inĩ ta maya ona kũhana ũguo. Andũ othe thaa ici, o taguo ndĩra mũtungatĩri, othe rĩu andũ othe nĩ a Ngai, andũ othe nĩ ahonoku, andũ othe nĩ ahoi. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ mũtugo ũcio, gũkũgĩa thĩna andũ othe nĩ a Ngai. Ona hena maandĩko matarariganĩrwo nĩ gũkuoti me Genesis 28:28, 8:28, Ti Ngai oigire ndũgatũnina na maĩ. Na maĩ. Nĩ marariganĩrwo Nuhu arutĩte igongona nĩgetha Ngai arĩe mwĩhĩtwa, na gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra gũkĩrĩruta. Ngai arogĩtũteithia na tũgagĩthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ. Noguo. Karibuni sana. Tũraria ũmũthĩ ndeto ndikandikĩru kidogo, na nĩ njega tondũ nĩ wega maũndũ maya, nĩkĩo mwĩ haha, nĩgetha mũteithie mũthuri ũyũ na mũteithie mũtumia ũyũ, kana ona mũteithie mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ. No. Na ũmũthĩ ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa mbere, ngwĩciria nĩ kĩũria ngũmũria, na kĩũria gĩkĩ tũroria, baba nũ? Baba nũ? Nĩkĩo kĩũria. Athomi kana andĩki aya matukũ maya marameta baby daddy. Rĩu nĩho tũrorania baba nũ, baby daddy. Baby daddy, kĩũria gĩkĩ kĩroka ũũ. Nĩ mũndũ wandĩkĩte haha arĩ a gentleman. Ngwĩciria atĩ mũndũ ũyũ, kũringana na statement ĩrĩa akĩandĩkĩte, aroiga ekĩte ũhiki wa kanitha, na eka ũhiki wa kanitha endanie na mũirĩtu warĩ na kana, na nĩoĩ nĩ arĩ na kana. Koguo ndahikirie mũirĩtu ũcio atoĩ, amũhikirie kana mendanire oĩ ena kana, na makĩendana ena kana, agĩcoka magĩikara kĩhiko-inĩ. Kana gaka kuga karĩ kana kanini gatangĩhotire kũmenya ka tiwe ithe kana nĩwe ithe. Koguo kana gakũrĩte koĩ ithe nĩ nakĩo tũrania baba nũ. Nĩguo. Kana gakũrĩte koĩ ithe nĩ ũyũ, na akaiga atĩrĩrĩ, makarera marerete mwana wega nginya harĩa mwana akinyire gũthiĩ, but mwana agĩtwo national school na mũthuri agĩkorwo ndarĩ na ũhoti. Financially akĩgĩa na challenge, koguo agĩkorwo ndarĩ na ũhoti wa kũingĩria mwana national school. National. Na akĩ opt, arigaga atĩ, "I opted to take my girl to extra county, so but this brought a disagreement between me and my wife." Ũndũ ũyũ ũgĩtũma tũgĩe na kwaga kũiguithania. And later on my wife told me, "Ndũkamake, after all tiwe ithe." Hey. Mwana no egũthoma. Those were the words, nĩcio akuĩtĩte. It really pained me and prayed to God narĩ korwo mwana ndanaigua. Hopefully mwana ndaiguire, but my wife requested for permission to go visit her parents back at home. Tumia akĩhoya rũtha athiĩ akageithie aciari Mũciĩ. Mũciĩ. And when she came back, she came prepared, ready with everything that was required for the national school admission, and took and told me now everything is set. Na agĩtwara mwana cukuru. I kept following arutire mbeca kũ, because she told me the education of our daughter, agekĩra in quotes, Our, our daughter is sorted. To be sincere, ndirĩ ndetio ona ciringi, and every time I try to pop in She pushes me away. Rĩrĩa rĩothe ageria kũingĩrĩra gĩthomo-inĩ kĩa mwana, akaigana nĩ gwĩka shopping, akerwo, "Ah, everything is sorted." Until when our daughter completed form 4 last year and good enough, akapita kwenda university. It was also another requirement of huge money. That's when the mom, my wife, disclosed to her daughter, rĩu nĩ atuĩka ha no igua yuma awa ndĩrenda ũthiĩ ũkĩnyitaga message. Rĩu Nĩ ndĩranyita. Yuma awa rĩu nĩ atuĩka to her Her daughter, daughter. "I am not her real father." Father. And she told the girl, "Your father has been taking good care of you." Na akamwambia ndiye alikupeleka national school. He will take care of you in university education. It really pained me. Up to now I have not healed because now and then my wife meets the baby daddy. Kindly, Muthingi TV, help me to understand. Hena mwihoko we, okay, hena message he ka portion ndatiga. We have other three kids to gaka nĩ magĩte ciana ingĩ ithatũ. My wife oftenly meets the baby daddy. Whenever I ask her, ananiambia ni mambo za shule. Am I safe? Often do what? Nĩ macemanagia na baby daddy, no ria kerwo we macio nĩ maũndũ ma cukuru tũthiaga kwarĩrĩria. Kwarĩrĩria. Reke twambie na mũtungatĩri Rose. Unfortunate. Kwambia nawe, mũtungatĩri. He, mũtungatĩri, maũndũ nĩ mahana ũguo. Na unfortunately mũthuri ũcio nĩ akorereirwo nĩ ũndũ ta ũcio, na no ũkorwo nĩ ũkorereirie andũ angĩ. Yes, that's true. Na nĩ wega biũ kwaria rĩu, twarĩrĩrie, tũtikwarie tondũ wake, Nĩguo. no nĩ tondũ wa andũ aingĩ. Ũndũ wa mbere wa kwamba kũrora haha rĩ, andũ aya makĩhikania rĩ na magĩũka hamwe rĩ, kũrĩ maũndũ mataigire wega. Kwĩ maũndũ mataigire wega. Kũrĩ maũndũ magĩrĩirwo kũigwo wega biũ andũ magĩũka hamwe, na nĩkĩo tũkoragwo na ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaragĩrĩria ũhoro wa premarital counseling. Counseling, yeah, it is true. Na nĩ kwaria kinagaubaga, Nĩguo. kwaria gũtarĩ Cararũkũ. kĩndũ kĩratigĩrĩrwo. Na hĩndĩ ĩrĩa tũramarĩrigwo, tũmeraga moe ara 3. Ara 3. Hau makĩambĩrĩria kwaria, namba 1 nĩ twauga harĩ mĩario yarĩrĩrio ara ici 3. Ara ya mbere rĩ, rĩu tondũ nĩ tuoka hamwe rĩ, nĩ tũrĩ na bata wa gwĩkĩra rules, Mawatho. mawatho marĩa marĩ gavanaga maũndũ maitũ. Na Institution ĩno itũ. Ĩno, it is an institution, na ona gũkũ nĩ kũrĩ. Nĩguo. Nĩkĩo kũrĩ maũndũ tũtareka to matingĩkwo. Nĩguo. Nĩ tuoka hamwe nawe mbũgua, Nĩguo. nĩ tuikare thĩ, ara itũ ya mbere rĩ, tũgũtongorio nĩ maũndũ marĩkũ, mĩhaka itũ ĩkinyĩte ha, na nĩ mbere Nĩguo, nĩ mbere. Ĩkĩrwo, tucoke tuoe responsibilities, ala ya kerĩ. Ara ya kerĩ, responsibilities. Responsibilities. Nĩguo. Tũciĩkĩre hau, twĩrane atĩrĩrĩ, ikinyĩte ha, nĩgetha gũtigaikare niĩ hike njikare thĩ njuge niĩ ndĩ housewife. Niĩ ndĩ housewife. Njethera Nĩ ndehera. responsibilities rĩu. Rĩu Ara ya niĩ nĩ kerĩ, ndeherera ndi responsibility ngwenda. Niĩ ndĩ housewife. No tũngĩkorwo tũmĩarĩrĩirie, tũkauga responsibility ikũigwo atĩa, tondũ nĩ tũthũkũmaga rĩ, ũkũrũgamĩrĩra mwena ũyũ, gũikara responsibility tũcigae, tũcibange na tũcige waci tũcione. Ya gatatũ nĩ role, role Role, yakwa, ndĩ ũũ rĩu gũkũ Tondũ nĩ twa kũrũgama role ĩrĩkũ, na nĩ harĩ handũ njugaga position and role. Position and role. Niĩ ndĩ role yakwa nĩ mũthuri na nĩ ithe wa ciana. Role yakwa nĩ mũtumia na nĩ nyina wa ciana. Nĩ twatheria maũndũ. Korwo kĩhiko gĩkĩ nĩ kĩambĩte gũtherio, itagwaria maũndũ mangĩ maingĩ, ara icio igĩikarĩrwo thĩ, igĩcirĩrwo na ikĩbangwo wega, gũtirĩ mũhaka ũngĩrĩ mũkĩre. Gũtirĩ mũhaka ũngĩrĩ mũkĩre. Tondũ mwana ũrĩa angĩkorwo mũthuri nĩ aroiga nĩ amũĩ, nĩ oĩ kwĩna mwana na akĩmwĩtĩkĩra hĩndĩ ĩyo amwĩtĩkĩrire, magĩkĩra rules. Angĩkorwo birth certificate yaugaga Kamau, no ũyũ ũramũhikia nĩ Chege, Nĩ Chege ĩ. Ĩngĩokire Chege at first. Ĩno ĩtuĩke Chege. Na ĩkorwo ĩrĩ Chege na gwĩkĩrwo rule na gwĩkĩrwo boundary, ĩkururĩrwo, Nĩguo. gũtirĩ gũkĩra hau. Kamau ariganĩre. Nĩ cege. Ũke cege na ikare cege na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩgoka. Nĩguo. Mwana ũyũ nĩ arona birth certificate. Yes. No hĩndĩ ĩrĩa harega araciarega kũigwo wega, kũigwo ũrĩa ibatiĩ, na kwarega kwarĩrĩrio ngetha nginya finance yarĩrĩrio hĩndĩ ya responsibility. Yes, nĩguo. Gũcirwo kũmenya ũrehaga ngiri. Na nĩ harĩ ũndũ ũyũ ũgĩagwo hinya na rĩrĩ. Ah, njugaga ugaga ndoka ndĩũ, ndoka ndĩũ, ndoka ndĩ mũtumia, ndoka ndĩ mũtumia, nĩ come we stay, kana nĩ partner, kana nĩ friendship. Yes, maya ara ici inya nĩ igũtheria, nĩ igũtheria, kana ndagĩũka ndĩ DCI. Kana woka DCI. Kũu ngũtuĩragie na ngũrorage. Nĩguo. You see that? Ĩĩ, hau nĩ wega. Ĩĩ, kwĩna andũ mena ma DCI nyũmba. Mũtungatĩri, aigua nĩ kũnyitanire. Nĩ ndaigua, nĩ ndaigua. Na nĩ inyuĩ kwanja, nĩ inyuĩ mũnyitithanagia mohiki, tungatĩri, na mũkoiga atĩ hĩndĩ ya thĩna na hĩndĩ ya gĩkeno, na no igua mekĩte ũhiki, na ndĩreciria nĩ moigire mwĩhĩtwa ũcio. Nĩguo. No rĩu nĩ ũraigua rĩu ũyũ nĩ acoka kwĩ baby daddy, nĩkĩo tũroria baba rĩ, baba nũ? Baba nĩ maita merĩ, kwĩ baba wa gũciara na kwĩ baba ona akũrera. Ona akũrera. Ti kuga othe nĩ baba. Nĩ othe nĩ baba. Tondũ tũngĩtua kũma classify kana kuga nĩ arĩ Nĩ baba. Nĩ baba. No rĩu baba ũrĩa wa marĩ nĩ ũrĩa ũrarera mwana, Baba tondũ wa nĩ ma nĩ egũkua maũndũ maingĩ maku, tondũ kana ona kenda rĩ, tiga hihi maũthĩ rĩ, na rĩngĩ no akĩhane ona cũcũ wanyu kana mahane mũndũ ũngĩ rĩ. Ngwĩciria gakuaga maũndũ marĩa mũreka, ĩ mĩkĩre ya maũndũ, mĩcirĩrie, mĩarĩrie na mĩikarĩre ya maũndũ marĩa mũreka. Na ningĩ ona kana ge kanini karoraga andũ mũno, tondũ karenda kũ observe maũndũ marĩa mũragĩka atĩa, Ĩĩ, nĩguo. Mũragĩka. No rĩu haha nĩ hagĩthiĩ ũndũ ũngĩ, maũndũ nĩ macenjagia. Maũndũ nĩ macenjagia, ĩĩ. Maũndũ nĩ macenjagia. Kamau mũirũ nĩ ekaga atĩa? Nĩ erũhaga. Nĩ erũhaga. Rĩu rĩ, kũringana na maũndũ marĩa marekĩka, na nĩ wega mũno kũgĩa na mĩthingi, tondũ ngwĩciria ona ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩaragia ĩkaiga atĩrĩ, rĩrĩa mĩthingi yenyenya, Ĩĩ, nĩguo. Mũndũ mũthingu angĩka atĩa? Tondũ kaingĩ o ta ũguo tũkwĩragwo haha, mũthingi nĩguo mataga nĩgetha mũkarĩ foundation ya mũciĩ, nĩgetha mũgaikarania rĩ, mũthingi warĩ ũrĩkũ? Mũthingi warĩ Wĩ mũndũ ũrĩa ũcenjagia na mahinda? Yeah, yes. Tondũ kaingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, matua nĩ maritũ mũno. Matua nĩ maritũ. Tondũ rĩngĩ ona mũtumia nĩ atuĩte itua, ũyũ nĩwe mũthuri, Ũyũ nĩwe mũthuri, na nĩ egũtuĩka ithe wa mwana ũyũ, tondũ kana gatiahithĩtwo. Kana gatiahithĩtwo. Tũri gatiahithĩtwo. Ĩĩ, nĩguo. Na akaiga kuma kũringana na ũrĩa rĩngĩ no okorwo nĩ ateire responsibility, Yes, ĩĩ, nĩguo. no okorwo aregie kũmwenda tondũ ndarĩ kĩndũ, rĩu nĩ akĩgĩire. Nĩkĩo ngwĩra maũndũ nĩ macenja, maũndũ nĩ macenjagia. Baby daddy Mũndũ ũyũ nĩagĩire kĩndũ. Ĩĩ, mũndũ ũyũ arĩ mũirũ ũtarĩ kĩndũ nĩ erũhire. Akĩerũha. Erũhire. Kamau mũirũ. Kamau mũirũ rĩ, Akĩerũha. nĩ erũhire. Rĩu handũ haha rĩ, nĩkĩo karenda mũthingi mwega mũkĩanjĩrĩria, na to ũguo, ona ũhoro wa kuga gũtua matua, ndathi gwĩka atĩa, tondũ mwana ũyũ nĩwona nĩ agaga areretwo nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ wamũroria kwĩ ithe ũngĩ. Wamwĩra ũrĩa nĩwe ithe. Wamwĩra ũrĩa nĩwe ithe. Ona wĩ mũtumia werĩ, mwana ũrĩa ndanagũtrust, ndũrĩ mũndũ trustworthy, tondũ no ekuona ma ona mami akĩnjĩra ndige mĩtugo mĩũru rĩ, ai no mũmaramari, tondũ arĩ kũrĩa, ningĩ e gũkũ, ningĩ twĩ gũkũ rĩ, ningĩ nĩ anyonia ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ, nĩguo, yes. Rĩu nĩ wega kũgĩa na matua mega, tondũ ũragagia mwana onake akũra akahana o atĩ nĩ akagĩa mũndũ wa mĩthia Nĩ wĩrĩ. Akagĩa mũndũ wa mĩthia. Na nĩũĩ mĩthia ĩrĩ ona Ngai ndendaga mũndũ Ndenda mũndũ ũrahora. Ũrahora na akahiũha. Na akahiũha, ekwenda mũndũ wa mwĩke Akorwo nĩ atĩ kũhora akĩhore. In fact, tũgĩthiĩ gĩciko-inĩ, reke tũtuĩke andũ a mwena ũmwe, ũrĩa Ngai gakama mũndũ mũhoro kana mũhiũ. Kana mũhiũ. Okorwo nĩ mwena ũyũ, ũtue nĩ mwena ũyũ, tondũ hĩndĩ ĩmwe no wone maũndũ ta magĩra, tondũ nĩ wagĩtwara mũndũ mwena ũrĩa wĩna kĩndũ, Ĩĩ, nĩguo. nĩ athoma, ona mũthuri ũyũ wakũregete rĩ, ningĩ na mwanake mũirĩtu kana mwanake ũcio nĩ athiĩ university, akona e mwega. No maũndũ-inĩ macio mothe rĩ, we nĩ mwana ũcio nĩ aga value, Nĩ aga. Tondũ ngwĩciria haha basically rĩ, nĩ value irĩkũ twĩ nacio? Njenjagia na matĩna, njenjagia nĩ tondũ maũndũ nĩ moka. Koguo thĩinĩ wa mũciĩ, nĩgetha tũkĩregerie rĩ, reke tuge values nĩcio iraga thĩinĩ wa andũ Nĩcio aya. iraga thĩinĩ wa Tondũ andũ. nĩwona okorwo nĩ ona mwanake nĩũĩ no eke ũguo, akoe na mwana, nake rĩrĩa maũndũ magĩra, one nyina nĩ agĩrĩrwo nĩ maũndũ rĩ, anjia kũmũtindĩka kwĩ nyina, nĩ rĩrĩa Koguo kũmuonia no nyina. ũrenda tuge mũthuri ũyũ ũrerete mwana ũyũ ena right ya kuga nĩ ahĩtĩirio? Mũno kwanja. Tondũ nĩ arerete mwana, mwana ũyũ nĩwe ithe, na rĩu mwana nĩ anengerwo. Nĩ arengerwo mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ value cia mũtumia ti njega. Values cia mũtumia. Value nĩcio itarĩ njega. No korwo harĩa mbere ũguo tũkwĩragwo nĩ mwaranĩirie rĩ, mwana ũyũ nĩ akamenya ithe, nĩ ngamũnengera ithe. Na kuma tene e munini akimenye i Aha. acerage na ithe. No ti hĩndĩ ĩrĩa kĩmũndũ kĩaneneha ũrutĩire wĩra, na reke ngwĩre, mũndũ wa kũrera nĩ ũgĩaga attachment nake mũciari ũyũ, ona ithe rĩ, e ithe ũtarĩ wa kũmũciara nĩ amũrerete, ena attachment nene Ũguo mũno. Nĩ kuga ona mwana ũyũ nĩ arai he kĩndũ He kĩndũ kĩraima ho. Yes, nĩguo. He maũndũ ũraruta he mwana, ona ona akĩonaga ithe rĩ, no kĩmuonagia maũndũ mega rĩ, harĩ o kĩndũ kĩraima harĩ we, tondũ no igua nĩ magĩte attachment na ithe ũyũ. Yes, nĩguo. Na nĩaga gũgũbariũ, nĩaga gũkuona wĩ mũndũ wĩna mũcimamo. Rĩu koguo ti ũndũ mwega mũno, no nĩ akĩmuonia ithe nĩeka wega, tondũ finally hihi no korwo nĩ angĩkamwĩra e mũkũrũ kana kĩ. Na rĩu magĩrĩirwo nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ wamenya ithe rĩ, na amuonia ti ũyũ ti ithe rĩ, agĩrĩirwo nĩ aikare na ithe ũcio. Rĩu mwana ũcio rĩu akĩrwo Onokorwo ti gũtuĩra matua rĩ, Nĩguo. Nĩagĩrĩirwo kũu gwĩ ithe ũcio rĩ, Kũu agĩtwara tondũ mwana. ndũngĩgĩa ithe rĩ, na tũtingĩgĩa Ngai erĩ, nĩ Ngai no baba. Ngai no baba. Ndũngiuga atĩ Kũu achoose gũtwara kũu achuzi rĩ, nĩ gũchuzwo wega, angĩkorwo nĩguo kũhotekeke aikare mwena ũmwe, tondũ mwana arĩthia ithe akamwĩra ũyũ, na ngeithia ũyũ ũngĩ akamwĩra ũũ, mwana ũcio nĩ wa Tareke mwaga. tũrie kĩũria, mũtungata, tanaima hau. Mũthuri ũyũ aroiga atĩrĩrĩ, nĩ maracemania. Nĩ tũrona kĩhiko hena hope cia kĩhiko atĩ nĩ maracemania maingĩ, na nĩ ũroiga anengerwo mwana biũ. Ũyũ mũtumia no egũthiĩ tondũ maracemania maingĩ makĩarĩrĩria. Mũthuri oria akerwo, "We, nĩ maũndũ ma cukuru." Ngugĩte Tarĩria boy child ũyũ, tondũ rĩrĩ ũngĩona mũthuri ũyũ akĩũria kĩũria kĩu, tondũ aroiga atĩrĩ, "Kindly ndeithiai." Ngugĩte Am I safe? Ngugĩte atĩrĩrĩ, mũtũrĩre nĩ ũrĩ values. Mũtumia ũyũ nĩ aga values. Rĩrĩa anjia gũthiĩ thutha-inĩ, akamwĩra agacaria kũrĩa mwana ũyũ egũthomera rĩ, na indo cia mwana nderĩte mũthuri, nĩ ũkorwo nĩ ũndũ wa agree ũkerwo rĩu rĩ, gwakinya hau rĩ, mwana ũyũ tũrarĩ mwana mũthomithia nĩ ngũmũtwara mũndũ ũramũciarĩ, no rĩu ũrona hoka na thutha, na hau haroka na thutha, andũ manacemania ningĩ nĩ manjia gũcemania rĩngĩ. Marĩrĩrie cukuru. Haha hatirĩ mũciĩ. We nĩona tarĩ cukuru ĩrarĩrĩrio? Aca. Mũtungatĩri. Mũtungatĩri, niĩ ndikũkarania na mũtungatĩri, no ndikuga atĩ mwanake ũguo ũroiga atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ hena kĩhoto oige nĩ ahĩtĩirio. Niĩ ũrĩa ingĩona ũguo rĩu mũtungatĩri arauga, ndarora wega haha, ũrĩa mũhĩtĩrie nĩ mwana. Mwana nĩwe mũhĩtĩrio. Mwana nĩwe wahĩtĩrio. Na tũkĩarĩire ndeto cia ciana, ona rĩrĩa andũ mararora, rekei tuwe ciana ici nĩ ciana na nĩ muoyo na nĩ ithuĩ twaũrehire. Na mwana nĩ arĩ kĩhoto gĩake na nĩ agĩrĩire kũrorwo wega. Mwana ũyũ nĩwe wahĩtĩrio. Mwana nĩwe wahĩtĩrio. Number one, rĩu mwana ũyũ nĩ atukanĩrwo, ũcoke ũrore ĩnji ĩrĩa arĩ, nĩ ĩrĩa meyethaga. Ĩyo nĩ ĩnji ya kwĩyetha. Ĩyo nĩ o rĩu tondũ arathiĩ o nĩ middle age, arathiĩ kũingĩra adulthood. Yes, nĩguo. Ĩyo nĩ age ya kwĩyetha, na rĩu nĩ atukanĩrwo, na ũmenye haha ũrĩa mũtungatĩri auga mararĩ na na kĩrĩa Attachment. na attachment na mũthuri ũramũreraga. Nĩguo, yes. Na rĩu ningĩ nĩ atwarĩrwo ũngĩ, ambĩrĩrie nake kũmũ influence na biscuit na sausage. Kana kau nĩ gacanganyikĩrwo. Marika maya maroiga anjie kũmũ spoil. Of course anjie kũmũ spoil. Mwana ũcio nĩ aya ũrakora nĩ arigwo nĩ nakũ, na nĩ aga gwĩkũrana, akĩyetha, akaingĩrĩra rĩngĩ drugs kana Akĩyetha. Akaingĩrĩra waganu mũru, ageka kĩũndũ, na arĩa angĩ magacommit suicide. No niĩ ndingiuga nĩ tondũ wa thĩna ũyũ wagire haha. Mũtungatĩri auga foundation ĩno ĩkĩaga kwagĩrĩra, Ĩĩ, nĩguo. Makĩaga gũikara thĩ, makĩaga kwarĩrĩria mũthingi wao, makĩaga kwarĩrĩria ara ici ithatũ, makĩaga gũkũrana wega. Na tondũ mũtungatĩri nĩ arauga maũndũ nĩ macenjagia, hatirĩ mũndũ Hatirĩ matangĩcenjeria. Mũndũ matangĩcenjeria. Koguo harĩ aya bamĩrĩ ĩno, ithuĩ ũrĩa tũngĩmera kana hakwa ingĩmera, Ĩĩ, nĩguo. Mũndũ ũrĩa maraherithia nĩ mwana wao na nĩwe mahĩtĩria. Gĩthomo ti atĩ nĩ ũndũ mũnene ta intimacy na ũrũmwe, ũrĩa mangĩiga kana kau wega na thayũ. Rĩu ũcoke ũmenye nĩ eheria attachment ya kana gaka na ciana ici iria ingĩ, mũciĩ ũcio nĩ waingĩra munjuga. Ĩĩ, nĩguo, it is true. Na mũndũ ũrĩa mũhĩtĩrie nĩ mwana. Nĩ mwana. Tungatĩri, Rose, tũtanaima hau na tũtanarĩkia ikereka rĩrĩa mbere, nĩguo tũrorania baba nũ. Rĩu we baba nũ? Tondũ rĩu rĩ, Rĩu haha nĩho rĩu kĩcungumukuti. Baba nũ? Baba ũrĩa ũragĩrĩirwo kana ũrĩa ũngĩagĩrĩrwo gũtuĩka baba, niĩ ndingiuga ũũ, nĩ ũrĩa ũngĩũhĩga ahũre kĩrore o harĩa harĩ yara. Na nowe tũngĩahũrĩra kĩrore tuge o ũyũ wetĩkĩrire kana Ũyũ wetĩki Na akĩrega kũrega mũirĩtu na ũyũ. Nĩoĩ tigake. Na nĩoĩ tigake, nĩwe tũngĩta ithe. No rĩu tũtikuga atĩ nĩ akĩrĩ mũhĩtĩrie nĩ gũtunywo, no tugire nĩwe wetunya nyama. Nĩwe wetunya nyama. Tondũ nĩwe wagire gũkorwo arĩ careful na amenyerere harĩa ha rules, Harĩa. roles na responsibility. Na rĩu rĩ, kaĩ gagwĩtema rĩ, gagwĩcũtha kero gatirĩ kĩ. Nĩwe tũngĩahũrĩra rũhĩ na tũmwĩre nĩwe ba. Nĩwe baba. No rĩu harĩa maũndũ makinya, Rĩu rĩ, nĩ arahanda mĩtĩ, nĩ ahana kũrekia nĩ ũrage na ona ĩrĩ mbute. Ona ĩrĩ mbute. Ĩyo Ĩyo ya mũra ĩ mbute. Ĩyo ĩrĩ hakuhĩ kũra. Ĩ hakuhĩ kura. No ũkorwo hena Kũra. mwĩhoko. No ũkorwo hena mwĩhoko. Ha, no ũkorwo. Tũtaraima hau, tondũ ngwĩciria ngĩrora na ritho rĩa mwanya, baby daddy ũyũ arendwo tondũ ena kĩndũ. Na he ciugo mũtungatĩri ekugĩte kwaya gũkorwo hihi agire kũhikia mũirĩtu tondũ nĩ kuona andũ matwaranangĩte ĩ. Arĩ Nĩ tondũ wa mũirũ. Arĩ mũirũ. Na rĩu Arĩ nĩ Kamau arerũire. mũirũ. Rĩu nĩ arerũire. Nĩarerũire. Tũranie atĩrĩrĩ, tũkĩhika na tũkĩhikania, value ya mbeca nĩ ĩbatiĩ gũcenjia mĩrũgamo ya kĩhiko? Ũngĩnjĩtĩkĩria hau rĩ, no njokie ũguo. Njuge value ya mbeca ndĩagĩrĩire gũcenjia mũrũgamo, na rĩngĩ mũno nĩ hagĩrĩire kũrorwo wega mũno, tondũ andũ nĩ mambagĩrĩria methĩ, magathiĩ o makĩgĩaga. O makĩgĩaga. No ihinda rĩrĩ ũndũ ũcio nĩ ũroneka. Tũkorwo to gũkũ twauga kwa Kamau ũyũ, ona kũngĩ, no nĩkĩ twarĩria andũ aya me ihiko-inĩ. Reke value ya mbeca yage gwĩtĩkĩra. No nĩkĩ ũvarĩte wahikire nĩkĩ? Wahikire nĩkĩ? Twarĩ haha metha ĩno na kĩbindi. Na nĩ twaheirwo thimo ya kũndũ, ndirikana nĩ bũrũri ũrĩkũ, atĩ angĩkorwo ũrahikĩra amanke nĩ ũndũ wa mbeca ciayo, mbeca ciathira rĩ, ansa nĩ kuga atĩa? Ĩkũmũtiga. Ĩ, nĩ kũmũtiga, ĩ, nĩguo. Rĩu ngũgĩciria kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩhumo kĩa andũ acio, tondũ nĩ wona ũguo hoka. Na arĩa angĩ maratũthikĩrĩria, mbeca nĩ itige gũtuĩka foundation kana mwĩhoko witũ. Tũtige gwaka kĩhiko gitũ igũrũ mbeca. Igũrũ mbeca. Thank you, mwĩrori wa Mũthingi TV. Thank you, baby daddy, harĩa ũrĩ na baby daddy. We ndikĩũĩ ciraku tũgũcira atĩa, no hena tũmaũndũ wagĩtwarithia, watwarithia ũguo, na nĩ ũkũmenya baby daddy ũyũ ti atĩ nĩ kuga atĩ onake ndarĩ na mũciĩ, ena mũciĩ. Koguo rĩu ũkĩrora na ritho rĩngĩ, baby daddy, niĩ ndĩ ta Njũgũna wa Ngũgĩ, ndahũra marubuku mĩcemanio mũracemania na mũthuri wa Kamau mũirũ kana Kamau mwerũ, mũtigacemanie. Akorwo nĩ mbeca na nĩ mwana ũrenda gũthomithia, tũmagĩre mũthuri ũcio mbeca. Tũmagĩre mũthuri. Tũmagĩra mũthuri mbia. Nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia? Mũthuri. Nĩ atũmĩre mũthuri, nĩ atiga gũtũmĩra mũtumia. Ndũĩ ndangĩtũma. Ah. Twambe tũikĩrie, twacokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Kia twambe tũikĩrie o hanini, twacokere ĩ ndangĩtũma. Kia twacokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Thank you so much, mwĩroreri.